Kuongerereka gwa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũgegia aingĩ, gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩa arũme erĩ ũtukũ-inĩ ũmwe gũkorwo merutĩte muoyo mwena wa Molo. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 35 arakorirwo gwake nyũmba ecurĩtie na mĩtani-inĩ kuma bau itũũra-inĩ rĩa Maishani, nĩkuo ũcio ũngĩ arakorirwo gĩtanda-inĩ akuĩte, aikari makiuga marekuo gĩkuũ gĩake kĩracũngĩrĩirwo nĩ ũnyui wa njobi thutha wa gũtigana na mũtumia wake. Zote tunapitia uzito fulani. Huenda labda pengine wewe unafikiria upande wako ya kwamba ni wewe tu unayepitia katika hali ngumu. Kuna watu ambao wanapitia hali ngumu zaidi kuliko hizo zako na hawajajitoa uhai. Sioni kabisa kujitoa uhai kama ndio suluhisho. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makimenereria ciĩko ici mugĩte nĩ wega mũingĩ ũgĩe na njĩra cia kwethera mathĩna marĩa ũragerera kĩbonia mũndũ ategwĩciria kwĩruta muoyo ona kana gũcerera arigitani a meciria na atarani nĩguo kũnyihia ciĩko ta ici. Lakini kwa wale ambao kwa bahati mbaya wataendelea kuwa wagonjwa na wanahitaji utaalamu wa kiudaktari katika hospitali zetu, sasa tumeweka wale watu ambao wanaweza kuwahudumia na pia dawa ambazo zinahusika katika maneno hayo. Kũratuĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 3 andũ 9 gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ makuĩte na njĩra cia kĩriga, mũingĩ wa matũũra mayũkĩenda thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩ kĩngĩ. Ngĩribotera Itũũra TV, njĩtagwo Masi, wandia wa Mũrĩithi.